Riathana riri ria muthenya wa ira ria President William Ruto nilio rihete mwihoko makiri ma arutwo aria matangira ingirire thukuru iria metitwo ni kumana na wagi wa bithi na uniform. Gatagati ka arutwo aya ni Lindsay Njoki uria thengia kwigwatira pointi 62 ni aratete mwihoko wa gukinyaniria kiroto giake amu nyina ndari na uhoti wa kumurihira bithi, kumugurira uniform hamwe na indo ingi cia mahuthiro. Ira ni hacu ni kuhura nguo, naenda kwa wenyewe kuwafuria nguo. Na woka mbeca icio itiraigana no gacikaya igathira. Nyina na uria urutaga wira wa Shefarwa akoretwo agetha uteithio kuri atongoria hamwe na andu a wendi mwega, indi mageria make makoretwo makiringa ihiga. Ni nyingirite tari kwa deputy governor, ngaingira kwa women rep ona kwa MP no gukabiru. Kurumirira mwerekera wa President William Ruto ati arimu othe a thukuru cia secondary kwamukira arutwo aria manarikirie kirathi kia grade 9 mali kana matare na bithi. Rugendo rwa Gladys Njoki rurambiriria haha gicagi-ini gia Kinunga nginya thukuru-ini wa airetu wa Narumoru Girls. Njoki akoretwo mucii thiko 10 kuma riria arutwo aria angi maribotire thukuru ni wagi wa bithi. Turathie nake tuonekana ni akwamukirwo thukuru-ini ucio. Thengia wa gukorwo atari na bithi, uniform na indo ingi cia mahuthiro, Njoki ni amukiritwo thukuru-ini wa airetu wa Narumoru na riu thabari yake ya gugatwika ndagitari wa ngoro ni yambiriirie. Nataka kuwa daktari, cardiologist. Ili help watu juu watu wengi huwa na afa juu ya heart diseases na siwezi taka watu wengi waathiriwe na hiyo tena. Nyina oho ni acokeire thirikari ngatho na guikia ihoya kuri andu a wendi mwega kumuteithiriria guthomithia Njoki amu nginya riu ndari arahota kumugurira uniform. Ngacokeria His Excellency ngatho ni kwanirira ira ciana iria iri muci itari na school fees kana itari na uniform itwarwo cukuru, na ukinya kuri athire ni njoeirwo mwana wakwa wega na ndaadimitirwo na atari kindu ona ngiragwo thie ngetha icio ingiri. Ni ndiracokia ngatho na ngacoka ho ngamwihoya mundu ungikorwo na uwezo angindeithia naguo no andeithie kama school fees kana yani kindu giothe mundu angindeithia nakio naweza furahia. Guku mathukuru magithie na mbere na kwamukira arutwo a grade 10 thengia gukorwo matari na bithi, riu maitho mothe marorete thirikari nene kana ni gukorwo ikirekereria mbeca kuri mathukuru ihinda riria riagiriire niguo gutigirira mathomo ni mathie na mbere hatari na ihingica. Handu-ini ha Kameme TV kuma thukuru wa airetu wa Narumoru, njitagwo Edwin Mbugwa.